Yo, there's a boy. She call me on my phone na nakuja gitu. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimbi TV gwiraga niho muciĩ wigwe wi muciĩ muno kaingĩ andũ nĩ makoragwo magĩcompare Idi Ndiritu na Karen Nyamu kĩmwĩkĩrĩre na kĩmĩhumbĩre, no rĩu he video Idi Ndiritu atuĩkire wa gũshare tia kahinda gaka tũrĩ no nĩ ya hau kabere ya 2020 ĩrĩa ainaga challenge iho ya rwĩmbo rwa Darasa. Hau nĩho andũ magĩkomentire ciugo nyingĩ we makĩcompare ciĩga cia Idi Ndiritu na ciĩga cia Karen Nyamu, ũrĩa kaingĩ marakorwo makiuga atĩ Karen Nyamu nĩkĩte ta agĩkorwo agĩkĩra makondoro, ndikana nĩ ũrakĩririkana challenge iho ya Nyash, makorwo magĩkĩenda ũguo, mangĩ magakiuga nĩ plastic surgery, no rĩu hatirĩ ũma ũkoretwo gũkĩrutwo kumana na Karen Nyamu. Rĩu maoni ma andũ nĩ maingĩ mũno makiuga Idi Ndiritu nĩ natural beauty, ati kĩndũ ongereire kana akadutaruta. Hena Shix rauga atĩrĩrĩ, wewe ndio unafanya watu wavae Nyash, inakaa mzigo umefunga vibaya kwa baiskeli. Na wakigwa maoni tondũ challenge kana competition nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno mitandao-inĩ ona kana physically. Adai akauga atĩrĩrĩ, Eddie unapea watu pressure ya manyungurusa wanaweka matambara, Hakim ni peruya. Lucy K akauga atĩrĩrĩ, the natural back wacha yule wa kuweka gondoro, much love mama. Nongea akauga atĩrĩrĩ, I think Karen Nyamu alikunywa ile kambegu ya kuhara akahara hips. Andũ makĩaragia mũno. Shiro akauga atĩrĩrĩ, Kigango, you look beautiful na wengine wanaendelea kuvaa magondoro. Mwari wa Gĩchũmo akauga atĩrĩrĩ, Mama Kibinya anavaa na makĩingĩrĩire mũno Karen Nyamu mũno. Nĩrĩo ngĩrakĩmwĩra haha, hapa ulikuwa very beautiful sana, ĩtoniaga nĩ TBT no nĩ ĩrakĩrĩa mũno, aratuĩkire wa gũshare. Jennifer akauga atĩrĩrĩ, enda ujione Karen ameweka mattress huko nyuma, anakaa matangari, akuje ajionie zenye hazina mattress. Na maoni ngũrani harĩa magĩkoretwo magĩcompare Idi Ndiritu na Karen Nyamu. Nĩ wakudie nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Tuĩka wa comment hau thĩ o hamwe na gũsubscribe Miaki na Mimbi TV. O ihinda rĩngĩ nĩ tũmagara.